ciandu. Page 22 kama ukore bũrũri-inĩ wa UK ri. Yes. Prime Minister wa Britain etagwo Keir Starmer. Araigire gutire mwana wothe ukinyiti miaka 16 utakinyiti miaka 16 gwetikire gukoragwo social media. Watho ni urarutirwo kuria bũrũri-inĩ wa Ngeretha. Mwana utakinyiti miaka 16 ri niki areka social media. Na social media ni kuga Snapchat, TikTok na ginya Instagram. Tiga ogwo ginya gaming sites that allow strangers to communicate with children. Na kandu gaka ni tugeragia na ni tondu muciari ri. Ni ndiwe gutire kindu kina hinya ta kuiguithia mwana ndakarie thimu-ini. Ndagakorwo thimu-ini. He gathako marathaka etwa Roblox na twakaritie na kuratika atiriri Kamau. Mwana ucio ni achataga na andu matoikaine kana ciana kana andu agima. Rukure ko kuratikire atiriri. The sweeping changes will give kids their childhood back. Yes. Ciana cio ni ciateire wana wao na utikirukia gata mwana nene umaithikiria gathake nayo nene umubira gathake nayo. Ni atoro gwa show akarutwo maundu ma unduire kana maundu ma tiati ni yani atoro maundu emenye maundu mangi maingi. Tondu social media ni kumuthukia. No horo cio ni wikirwo gatheti ya Standard wega ngwenda kuigwa woni wa mwiroreri. Bũrũri wa Australia ni watwekire niguo bũrũri wa mbere thĩinĩ wa thĩ kugiria social media gwĩ ciana cia thĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 16. Ũngĩthiĩ Australia Njoroge na mwana ndangĩona TikTok, YouTube, Instagram na Facebook. Nĩkĩ mwana areka maũndũ-inĩ macio? Tondu kuratika atiriri kwina kindu kiretwo atiriri. By children spending too much time online, Starmer has decided to go further after speaking to parents and considering the evidence from Australia. Thirikari ya Ngeretha irarorire uria Australia kwagirite na ria ciana ciana mitigo miega thutha wa ciana kugirio guthie niguo tondu twana twari karakwira ngai ugikagiria thimu no ni twanjiririe na thina riri tondu kana karira ri kakiragio na thimu nduga kona thimu ni kindu kiega hau kando Njoroge ha uhoro wa Hormuz ntwarutire wira munene muno tondu mu Iran na mu America ni maraiguithaniria kunina bara na riu gacira kare agegwitwo Strait of Hormuz ni gekuhingurwo no he nduthuki cikwamba kweherio muthenya wa Friday kiumia giki